Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Atawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani aigire agoka ta mũici, atawa manyu mũtikahorie.
mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ. Nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũũraga njĩrĩgĩrĩire. Nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega twanyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩ Ngai watwĩtĩkĩria, nĩ Ngai watũhe rũtha, tondũ nĩ atũcokeria mĩhũmũ. Rĩrĩa tũgũkomete tũkerigwo, hatiuma na ũndũ ũngĩ no ũrĩa Ngai angĩendire na ithuĩ, na atwarahũra atũhe mĩhũmũ. Mĩhũmũ yaku waheo ũmĩrutithie wĩra ũrĩkũ? Niĩ yakwa ndacokerio njuge atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ Mwathani. Ngai nĩ aiguaga mahoya, nĩ acokagia mahoya. Ngai ũyũ nĩ Ngai wa kĩhoto, na njuge Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, tondũ nĩ Ngai. Andũ nĩ marĩkanagĩra, mũndũ akagarũra, na mũndũ akaga kũhingia ũrĩa marĩkanĩire na mũndũ. No Ngai ndagarũrũkaga. Ngai witũ ndahiũhaga, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe, nĩgetha tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, agitĩre kĩrĩa onire thĩiniĩ waku, nĩgetha agwĩte. Kĩmenyagĩrĩre, kĩgitagĩre. Kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akwende-rĩ, ta kĩmenyagĩrĩre. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekuga, ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekwaria, ndũkamake nĩ andũ arĩa matakũnyitũkagia menda gũkũnyitũkia. Ndũkamake, menyerera kĩrĩa Ngai akũhete. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũiguaga, njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, njũĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, njũĩ wĩ Ngai ũiguaga mahoya, na njũĩ wĩ Ngai wa kĩhoto. Nĩ ũrĩ kĩhoto Ngai. Ngai ndũrĩ fitina ta ithuĩ, na ndũrĩ fitina ta ũthamaki wa nduma. Wĩ Ngai ũtarĩ fitina, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Mwĩta ũrĩa twĩtĩte nĩ ũrĩ ruo, no twagũthaitha ũũgitĩre tu. Ngai nĩ thengio. Rũcinĩ rũrũ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩtheretie na thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩwe thambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu mothe. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, kĩhumo-inĩ gitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũtuĩte itugĩ, nayo ũtuĩte mathanwa ma wĩra waku. Aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, ona aya wendete Ngai.
aya matacenjagia na matagarũrũkaga, aya makiragĩrĩria ruo-inĩ, aya makiragĩrĩria mĩnyamaro-inĩ, aya worotete no koiga nĩo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ingĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũmarathime riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, ũmarathime mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, ũmarathime mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, ona mĩciĩ-inĩ yao mĩrathime, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndakwambararia Ngai wakwa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tondũ ici ingĩ ciothe ti Ngai. Icio nĩ irĩ fitina, icio nĩ irĩ rũthũũro, icio nĩ irĩ mũthutũkanio wa iruka, no we ndũrĩ. We ndũrĩ rũthũũro. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwĩnyihĩria tiga we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mwene thayũ. Mũhumbani wa riri nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wakwa gĩkeno gĩakwa na thayũ wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomithania wiki ĩngĩ. Ngai mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ tũgũgwathĩkĩra, nĩ tũgũgũthikĩrĩria mũno, na nĩ tũgũthiĩ tũkiugaga wĩ mũtheru, na ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ngai kĩgongona kĩa ma, ona kĩruru gĩa kũgarũrũka we ndũrĩ. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũrĩ hinya, na ti-itherũ wĩ Ngai wĩ kĩhoto. Nĩ wega Ngai, twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa tũkũnyita Ngai kĩgongona kĩa matũhoera nĩ kũrwara, matũmanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmahonie. Ona arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mahonie. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie. Arĩa mohetwo Ngai mohore, tondũ nĩwe wohoranaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku, twarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Naciona ona ndundu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũgatĩrai maya mothe marĩ thĩ na
mucokie mucũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
tu matikoherwo rikanari. Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe. Nĩ ihinda Ngai atwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Na ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkwambĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Protection over our callings. Protection of our callings. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩaku ũgitagĩra mũno? Na nĩkĩ gĩaku ũhithaga mũno gĩtikae gũkinyĩrĩka? Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra mũthuri, no akinyĩrĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra mũtumia, no akinyĩrĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra ciana ciao, no ikinyĩrĩkaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ marĩa tũgitagĩra nĩmo magĩrĩire, ariũ na arĩa a Ithe witũ. Nĩkĩ ũgitagĩra mũno? Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ciana ciao nĩ thaka mũno itingĩkinyĩrĩka na ikagitĩrwo mũno. No ũkoraga nĩ magũciara na nĩ magũtua marĩ o thukuru. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra atumia ao mũno, magetĩkia atĩ nĩ athaka. Na ndũkanetĩkie mũtumia nĩ mũthaka kana mũndũrũme nĩ mũthaka, nĩ ũkagũa. No akinyĩrĩkaga, na ũgakora mũciĩ ũcio ũrĩ na maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ magitagĩra ngari ciao mũno mũno mũno. Kũrĩ magitagĩra mĩgũnda yao mũno, ariũ na arĩa a Ithe witũ. Kũrĩ magitagĩra mbeca ciao mũno, na angĩ makagitĩra mawĩra mao mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ, reke twaranĩrie tũgitĩre kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ witũ, gĩgĩtũma atũtue ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ hĩndĩ wagitĩrire airĩtu aku na nĩ mahikire magĩkweherera hau. Kwĩ hĩndĩ wagitĩrire anake aku
nĩ mahikanirie nĩ marathimirwo ona moigire niĩ ndingĩhikanĩria haha njiarĩirwo magĩthiĩ kũgũra mũgũnda na kũu magĩkweherera na nĩ kĩrathimo na tũtirĩ na mbara na kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩgeria gũcokia karĩa mwetaga ga slippers karĩa ndamũkanirie mũtigacoke gũgeta ga slippers. Na kogakiwa mimi naenda majuu. Bwana asifiwe sana. Na kogathoma karĩkia kau mwetaga ga slippers rĩ, tiga twahonokire rĩ, gakiumagara na kogakiwa mimi naenda majuu. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Mwathani arogocwo. Twanagitĩra kĩndũ gĩtũtigaga. Rĩu gitĩra kĩrĩa gĩtagagũtiga nginya kaburi-inĩ. Menyerera kĩrĩa gĩgũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene. Menyerera ũhonokio waku. No menye ona wĩ kaburi-inĩ ndũgatigwo nĩ ũhonokio. Nĩ gweterera ũgeterera kũriũka kwa andũ aku gũkinye. Nĩ gwetererio na kũigwo mũhohio. No na kaburi-inĩ maũndũ maya mothe ũgitagĩra nĩ magagũtiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũgitĩre kiugo kĩa Ngai. Tũgitĩre ũhonokio ũrĩa tũhonoketio nĩ Mwathani. Na twĩtĩkanĩrie hamwe iheo iria tũhetwo nĩ Ngai tũcigitĩre. Iheo iria tũhetwo nĩ Mwathani tũcimenyerere. To nĩcio cia bata na nocio tũkarigia nacio tũburi-inĩ. Twetereire kũriũka kwa andũ akuo. Tuone Mwathani agĩũka rĩera-inĩ. Na to nginya tũkome ithuothe nĩguo maandĩko moigaga. Nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rora kĩrĩa ũgitagĩra mũno gĩtagagũtiga thĩinĩ wa thĩ. Ona ici nyũmba no tũgacitiga. Na nĩguo ndĩmĩgitagĩra. Ithambagio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ici nguo na ciahũrwo bathi maita mana mũthenya. Ũgekĩrwo ĩmwe tu ya gũthikwo nayo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ino ngari na nĩguo njugaga nĩ ya guoko kũmwe rĩ. Ndiendaga kũmĩneana ndĩgathũke. Ndiendaga kũruta mũtumia, ndiendaga kũmĩruta ciana. Tĩ ngari ya guoko kũmwe nĩ njega. Na nĩguo mĩgitagĩra rĩ, nĩ ũkamĩtiga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta njĩra we nĩkĩ ũgitagĩra mũno. Toya ATM kandi. Ũgerie kũhĩtũkĩra harĩa ĩrĩ ya mami wanyu. Kwanja tene ndiĩtagwo ATM. Tene nĩ twamĩhete rĩtwa, aciari aitũ nĩ mamĩhete rĩtwa rĩa value mũno, yetagwo kamũguongo. We, kamũguongo ka bengi keha. Nĩ mũkorete mamu wanyu magĩtwĩta tũmĩguongo. Kohagĩrwo gathio nako nginya mũgongo gakagitĩrwo. No nĩ gagũtigwo mũhuro wa riũa. Kamũguongo. Katigwo mwagetaga. Ndiĩ kana inyuĩ nĩ mũgĩkorereire hĩndĩ ĩyo yagagĩtwo kamũguongo.
nĩ hĩndĩ karabatithirio karetirwo ATM card. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rĩkorwo ũrĩa tũgitagĩra indo citũ nĩguo tũgitagĩra kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩguo tũrangagĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai witũ atũnengereirie, na rĩkorwo ũrĩa twanagitĩra tũmĩguongo twitũ nĩguo tũgitagĩra mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai tũiguĩrĩre tha. Twanagitĩrithia indo cia gũtũtiga na cia gũtweherera na indo cia gũtiga. Mwathani arogocwo. Ndona Nancy Oiga nĩguo getagwo, Nancy Wanjikũ nĩguo getagwo. Twakahete bario igũrũ mũno ka ATM. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nancy tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ ona tũmĩaka-rĩ, ta njĩra harĩa waigaga gaku, kana ũkorwo rĩngĩ ona ndwarĩ. Mwathani arogocwo. Twanagitĩra nginya ta itundi citũ, tũcitwarage bengi, cikarage bengi, safe cia bengi, nĩ tondũ wa mbara. Mataitũ magatwarwo makandĩkithio magatwarwo bengi, na ũkandĩka nũ ũngĩciruta kũu. Wĩra mũritũ wa kũ protect, na no hinya wa Ngai ũyũ, no ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ ũgitagĩra we? Tarekei mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte. O ũguo ka ATM kandi kaheagwo mũhano na gagetwo kamũguongo na gakagitĩrwo mũno, gakahithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũgitĩre mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte naguo. Ngai atũrathime mũno. Nĩkĩ kĩngĩ kĩanagitĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ? Rĩu ningĩ kĩrĩa twanagitĩra mũno niĩ ndiarĩ no aciari akwa marĩ nako. Ĩni nĩ wakahutagia, tatwĩre kana nĩ wakahutagia. Mwathani arogocwo mũno. Kwanja ũngĩonire baba wanyu agĩtĩkĩra gũthiĩ nawe bengi, arutaga mbeca ikarĩte ũguo akĩrora kana nĩ ũrona, nginya mũtumia waku. Maũndũ marĩa twanagitĩra rekei tũmaige thĩ, tũgitĩre mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũgitĩra mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. Tarĩu andũ arĩa marĩmaga kahũa na arĩa marĩmaga macani, ithuĩ nĩ kũrĩ karĩthiti karĩa twaheagwo ga kiro iria wathima, na rĩrĩa kahũa gekũrĩhwo nĩ harĩ kanyamũ karĩthiti twagĩra getagwo karũkwaro. Waiguaga atĩrĩrĩ, karũkwaro nĩ koimu, kena mbia cigana, ũgateng'erithio nĩ baba wanyu na mamu wanyu mũgĩre karũkwaro tondũ kahũa nĩ karĩhe. Arĩa marereirwo kahũa-inĩ, ta niĩ ndanakagĩra ngakora kena 18,000, no ikĩrutwo ona ikĩhũthĩka ndũkamenya, no karũkwaro-inĩ we nĩ wonire. Bwana asifiwe sana. Twana protect indo iria tũgũtiga, twanagitĩra ariũ na arĩa ithe witũ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na kĩene. Ũndũ ũyũ nĩ ndĩrutĩte ũndũ mũnene mũno naguo, tondũ nĩ kũrĩ andũ magitagĩra kiugo kĩa Ngai matigĩrĩre nĩ kĩahunjio, nĩ kĩheo kĩu wĩnakĩo. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra ũhoro ũyũ
matigire ni moingira mitambo-ini na ni mwahunjia kiugo kia Ngai o uguo tu. Mundu uyu sorry, ndaragitira mbeca ciake, no aragitira mitambo ndikahorio nigetha kiugo kia Ngai kihunjio. Ndirokire kumenya ni kiheo mwinakio, ni utungata mweru mwinaguo. Mwathani arogocwo. Ndirokire kumenya ni mwito wa Ngai mugitagira. Ngai witu arogutoranirio ndu-ini ucio tondu na nduramenyete. Ni ugitagira kiugo kia Ngai utigire ni kiahunjio mitambo-ini ya Theophilus Church murata wa Ngai, mitambo-ini ya Jambo Radio ire tukaingira rucio, mitambo-ini yo yothe na kundu guothe. Bwana asifiwe sana. Ndona muthuri murata wakwa njira hati Title D was highly protected. So ours when was Ngai witu ni mwega. Ngai witu ni mwihokeku. Uthamaki-ini uyu ri wa Ngai uria twendete ri, tarekei tugitire kiugo kia Ngai na tugitire mwito uria twititwo ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arotuiguirira tha. Ta njirai kana turukwaro tuu ni tuturaga. Ta njirai githi riu maundu mothe matikire online. Ui na kuria twanagitira Title D na kuria mabengi marahakwo ni kwiigira muthithu kuria indo iriagwo ni memenyi. O riria kiugo gitwirite wega tuige muthithu witu kuria indo itariagirwo ni memenyi, itariagwo ni memenyi. Mwathani arogocwo. Gukena na kurathimwo ni uria ugitagira kiugo kia Ngai. Gukena na kurathimwo ni uria ugitagira uhoro uyu akiwaririria nigetha uhunjie thi yothe. Mwathani arogocwo. Gukena na kurathimwo niwe utwikite ithanwa ria wira wa Ngai, no gatwika mutiriri bururi, wonekaga woro-ini mathaa mothe kwi live kana gutari live, ukigitira uhoro uyu. Kigongona kia Ngai gitikage mundu wa gugitungania ngu, mwaki wa roho ndukae kuhora. Gukena na kurathimwo niwe waragiriria andu a Ngai nigetha mahunjie kiugo kia Ngai hindi iria njagiriru na hindi iria tari njagiriru. Kai ngoro yaku ni ndathime mutumia uyu i, kai ngoro yaku ni ndathime muthuri uyu i, kai gukena na kurathimwo ni ngoro cia anake na airitu i, ona cia ciana nyinyi. Aria ngoro ciao ciendaga kiugo kia Ngai githii na mbere na kuhunjio. Kiu ni kiheo kia mwanya. Ati ni uiguaga uria hunjia maroiga na ni urenda andu angi maigue, tondu riu andu matire na matu moragia riu aya maroiga atia. Riu ningi marugama haha thoko metie sadaka, riu ningi marugama ngari-ini metie mihothi, riu ningi maingira online nigetha tumatongie. Kai gukena na kurathimwo ni wei, kai kuiguirirwo tha ni wei. Wio tataranagia, wio tacuranagia, wio tatetaga, waragiriria tu o kiugo kia Ngai nigetha githie na mbere. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Kai kuiguirirwo tha ni wei, ukanyitirira wa Ngai wira wa Ngai rucini na ranji na hwaini na nduranoga, ukaruta indo ciaku. He ucio ni mwito wa Ngai, kwaga nginya gutukania wira wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Kwĩ Pilato thĩinĩ wa Luka 12, ndikana 12 kana 13, atukanirie thakame ya andũ na ya nyamũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We ndwĩtĩkagĩra gũtukania ta Pilato? Ndwĩtĩkagĩra gũtukania? Ngai nĩ akũmenyagĩrĩra. Ngai nĩ amenyagĩrĩra meciria maku. Ngai nĩ amenyagĩrĩra ngoro yaku. Ngai nĩ amenyagĩrĩra mwĩkĩre waku wa maũndũ. Kaĩ gũkena na kũrathimwo nĩ wei? We ũgitagĩra mwĩto waku ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo. We ũgitagĩra rĩtwa rĩrĩ rĩtikae gũconorithio. Tondũ arĩa magatũma acambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana orĩ. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rũcinĩ rũrũ, tuĩka wa kũgitagĩra kĩrĩa wĩna kĩo, kĩrĩa gĩtũmaga uge Jesũ nĩ Mwathani, kĩrĩa gĩtũmaga ũrahe ũhonokio, tuĩka wa gũkĩgitĩra. We nĩwe ũgũkĩgitĩra. Kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha kwĩhokere wĩra mwega wa moko maku, ũkanyitĩrĩra wĩra wake, na ndũthunaga na ndũiguaga thĩna. Kĩu Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha kũrathimĩre wĩra wa moko maku, kĩmenyerere, no kĩhithe. No kĩhithe, no kĩhithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwandĩkĩrwo maandĩko maya nĩ producer witũ. Rĩu rĩ, hĩndĩ o ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Agalili. Agalili arĩa Pilato atukanirie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Mwathani arogocwo. Nake akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, githĩ mũgwĩciria atĩ Agalili acio marĩ ehia gũkĩra Agalili othe, kuona atĩ nĩ manyaririrwo ũguo? Matiari ehia gũkĩra Agalili othe, no waganu wa mũthamaki kwenda gũtukania andũ a Ngai. Athamaki manonia Ngai ũhoro, rekei ndĩmwĩre, na Ngai oigĩte ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ gwake amĩroragia kũrĩa ekwenda. No nĩ monagia Ngai ũhoro. Matũgagĩrio thamaki-inĩ, ũkona marenda gũthiĩ gũcinĩra ũbumba kũrĩa kĩgongona-inĩ. A Jeroboamu wa Nebati na Uzia na angĩ aingĩ. Ona mũndũ wetĩkĩririe ũhoro wa kũruta igongona rĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai no Suleimani, tondũ nake arĩrutire na njĩra ya ũũgĩ, na akĩrĩruta akĩrĩcokia kũrĩ andũ, na andũ makĩrĩamũkĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩrĩcokia kũrĩ andũ, ambire kũrĩcokia kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nao makĩrĩamũkĩra. Na athĩnjĩri Ngai makĩrĩoya makĩrĩcokia kũrĩ andũ, andũ magĩthiĩ kũhang'a tũgondu. Igongona rĩkĩnyitithanio rĩgĩtuĩka rĩmwe. Nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mũndũ wa Ngai. Ũũgĩ nĩ ũrabatarania mũno. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩkĩ wanagitĩra? Ta wĩcirie ta ikara ũguo uge atĩrĩrĩ, ĩti-itherũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ngitagĩra gũkĩra ũhonokio? Nĩkĩ gĩkĩ ngitagĩra gũkĩra mwĩto ũrĩa njĩtĩtwo nĩ Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ ngitagĩra gũkĩra kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Mwathani? Haleluya. Kwaya gũkorwo we ũgitagĩra taito ndi ciaku gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo we ũgitagĩra mawĩra maku gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo niĩ ngitagĩra ngari ciakwa gũkĩra kũgitĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrĩcitiga, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira nawe ona wĩ kaburi-inĩ. Ũyũ mwĩto ndũgathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia ona kana kĩgarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ very mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩ mean ũthamaki-inĩ wa Ngai,
nĩ kuga nĩ ũgitagĩra ciringi gũkĩra ũhonokio, gũkĩra kiugo kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndĩreciria ũhoro ndĩrona nĩ kĩheo andũ makoragwo mahetwo. Ta rĩu nĩ kĩheo inyuĩ mũhetwo nĩ Mwathani gĩa kũgitĩra kĩgongona gĩkĩ. Ti andũ othe ahe kĩheo gĩkĩ, na arĩa matarĩ anyu no marĩ mũtiga. Arĩa matarĩ kĩheo-inĩ gĩkĩ no marĩ thenga. Mwathani arogocwo. No nĩ wega mathenge maiguĩte, makamenya niĩ ndirĩ mwamũrĩre. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa 70 thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ na andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Ta rora gĩkeno gĩkĩ gĩa kĩheo gĩa kũingata ndaimono. Rĩu kwanja macokire makĩaragia atĩa hihi? Nĩ wonire mũtumia uma na ndaimono harĩa thũku. Tũmĩrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oiga mbuĩ ũmbũrũrũkĩte athiĩte. Nĩ wonire kĩhĩ mũcemanio-inĩ gĩgũka kĩiyũrĩtwo nĩ roho mũũru, tũkĩina rwĩmbo rwa gũtoria nakĩo gĩkoigo ũrĩa kĩerirwo nĩ cũcũ. Nderirwo nĩ cũcũ. Ihĩ nĩ cia maũndũ maingĩ. Nĩ wonire roho mũũru wa kwenda gũthũkia kĩgoco. Makĩhũndũka makenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa monete. Makĩhũndũka makenete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte ariũ na arĩa ithe witũ. Magĩkora mwathi wao Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene. Makĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ-rĩ, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, ti nĩ tondũ wa marĩtwa mao. Nake Jesũ akĩmera, ndĩkuona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Haleluya. No kenai tondũ nĩ harĩ na kĩheo kĩngĩ mũhetwo. Marĩtwa manyu makorwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Haha ti taitũ ndi, nĩ rĩtwa rĩaku, tondũ wa kũgitĩra wĩra wa Ngai, tondũ wa gũkenio nĩ wĩra wa Ngai ũrutĩkĩte, tondũ wa gũkenio nĩ call nginya na ya andũ angĩ. Tau nĩ kũrĩ andũ mangitagĩra mũthenya na ũtukũ, marĩ bũrũri wa nanja na angĩ marĩ bũrũri wa Kenya, kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũcio nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai gĩa kũgitĩra wĩra ũyũ. Na magũthaga metha ũguo makoiga no nginya kũhunjio. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩheo. Atĩ na andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ nyonete Saitani akĩgwa ta rũheni rumĩte igũrũ. Tigai gũkena. Mwathani arogocwo. Gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkorwo marĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia tũkenage nĩ tondũ wa iheo iria tũhetwo, na tũkenagĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Andũ arĩa matakenaga nĩ kiugo kĩa Ngai moragia kĩngĩthirĩte na gĩtige kũhunjio. No arĩa magitagĩra kiugo kĩa Ngai na arĩa makenagio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kũmenya mamenyete ũhoro wa thũ. Mwathani arogocwo. Makamenya niĩ no nemwo nĩ kũrangĩrĩria thũ, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩhota kũrangĩrĩria thũ ndĩmume thutha. Nĩ ngwarĩrĩria harĩa kũgerera, ona kaba ndĩhaite tũmahiga. Mwathani arogocwo. Atĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Ti andũ othe makenagĩrĩra ũhonokio ũyũ.
ona ti andũ othe makenaga rĩrĩa ũrarathimwo kĩhonoko-inĩ, ona rĩrĩa ũrarathimwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona mũrata ũcio waku mwendaine mũno, ũcio wĩtaga my best friend, aiguagwo mũno getie mũno nĩwe ũtamenyaga, arigagwo nĩkĩ ũroiga. Nĩ your best friend, no ndakenagĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩonaga matua maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩkĩ gĩkĩ ũgitagĩra we? Nĩkĩ gĩkĩ ũrangagĩra na njũgũma ũtukũ? Angĩ magitagĩra marĩtwa mao, na maandĩko nĩmoigĩte ũhoro wa rĩtwa rĩega, no ũkarĩtua mũhianano. Nĩ kũrĩ andũ matua marĩtwa mao mĩhianano. Nĩwakĩmenya niĩ ndĩna namba nene kũrĩa Facebook, nĩwakĩmenya niĩ YouTube ndĩna andũ aingĩ. Niĩ rĩu njĩtĩkĩtie YouTube. Bwana asifiwe sana. Nĩyo ũgitagĩra gũkĩra kũgitĩra mĩoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra bamĩrĩ ciao cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, macigitagĩra gũkĩra taitũ ndi. Ikagitĩrwo igetherwo njĩra gũtiramakania njĩra ĩrĩa ĩrĩhũthĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, atĩ kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene. Kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Itonga na ngĩa nĩ matũnganaga hamwe, mũmbi wao othe no Jehova. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, rekei tũtige kũgitĩra taitũ. Rekei tũtige kũgitĩra maũndũ ma gũthira. Rekei tũkenio nĩ kũhunjia na andũ makahonoka. Aya andũ 70 mahũndũkire makenete nĩ tondũ wa andũ kuohorwo. No nake Jesũ witũ akĩmarũnga akĩmera na mũtige gũkena mũno tondũ nĩ andũ nĩ mahonoka. Icokia ihoreru. Nĩ mahonoka ndirarega. No Saitani ndona hiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Nĩ ũndũ wa mĩewe yahonoka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio na magakĩnyitĩrĩra mũno magatiga nĩ makiumagaria. Kĩu nĩ kĩheo na ndũroĩ nĩ wamenya ũmũthĩ. Ndũkanoige ndũrĩ kĩheo gĩa kũina, ndũkanoige ndũrĩ kĩheo gĩa kũhunjia, ndũkanoige ndũrĩ kĩheo gĩa kũhoya, ona ndũkanoige ndũrĩ kĩheo gĩa kũheana. Na kĩheo gĩkĩ gĩa kwenda kiugo kĩa Ngai kĩhunjio na gũkĩgitĩra na gũkĩrũĩrĩra, andũ acio nĩo marathimagwo mũno financially. Kaingĩ aingĩ ao nĩ marathimagwo financially tondũ na indo ciao matirĩ thĩna kũheana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matirĩ thĩna na kũruta indo ciao. No ũngĩkona mũndũ ũrathiĩ rĩu nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩta kĩrĩu gũkũ ithuĩ nĩ tũgũkinyĩrĩka. Isaia nĩwe waririe ũhoro wa njĩra ya gĩtwari. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Mwathani arotũteithia mũno. Na ngwĩciria nĩ wanyita. Na nĩ wamenya kĩrĩa ũgitagĩra we. Nĩ ũgatiga na no gĩgũtige. No ũgitĩra taitũ ndiĩ ũkore mũthuri endirie mũgũnda ũtukũ.
we wonagio kodi cia gucenjia na waga gucenjio karumo riu thikũ ici natiria mĩgũnda yahingithagio andũ a Ngai ikwa jandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ angĩenda gwĩka ũrĩa angĩenda gwĩka nĩ areka. Ngai arotũteithia. Atumia aingĩ magitagĩra ciana. Hallelujah. Tarekei tũgitĩre mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. Tarekei tũgitĩre wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Gũkena na kũrathimwo nĩwe ũgũtaũkwo na nĩwe ũkũigua ũhoro ũyũ. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ tondũ wa hinya na ũũgĩ wa Ngai. Ngai arogũteithia. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra tũguka twao na tũcũcũ twao, kũrĩ angĩ matatũgitagĩra. No ũrigwo nĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ angĩ magitagĩra arĩ ao na ari ao, kũrĩ angĩ matamagitagĩra. He kĩrĩa ũgitagĩra mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũgitĩre mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. Rekei tũgitĩre iheo iria tũhetwo nĩ Mwathani cia kũmũtĩithia. Na nĩ iheo nyingĩ mũno. No andũ ũkoraga mararũĩra kĩheo kĩa deliverance nĩgetha mamenyeke. Ũkoraga andũ mararũĩra kĩheo kĩa ũhunjia, kĩa ũrutani. No iheo ici nĩ nyingĩ na itingĩtarĩka. Nginya kĩheo kĩu gĩa kwenda ũhoro wa Ngai ũhunjio nĩ kĩheo, no gĩtionekaga. Na gĩtingĩonwo nĩ mũndũ wĩna maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No kĩonirwo nĩ mũndũ wĩna maitho ma kĩroho. Atĩ mũndũ ũyũ ndatuĩkaga gĩtugĩ wĩra-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ gũthengia thengagia itugĩ. Mũndũ ũyũ ndatuĩkaga irima barabara-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ gũthikathikaga marima. Mũndũ ũyũ nĩ akenaga agĩka wega. Mũndũ ũyũ nĩ akenaga kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere. Aya ti arĩa maingataga ahunjia kana macambagia ahunjia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũĩ harĩ ũrĩ. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũhinga wĩra-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ ndahana hiti ta iria tũretirwo haha nĩ Ndware. Ndware aratwĩtire hiti mũthenya barigici. Gĩkũyũ aroigire nĩ hiti. No tũtirĩ hiti na mũtigetĩkĩre gũtuĩka hiti. Ithuĩ tũtirĩ andũ a mĩcingo ĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũkoroku wa wĩra. Mũndũ ũyũ ti hiti. Na kaingĩ mũndũ arumanaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte na kĩrĩa ahana. Ndũngĩthebeyũka manyeni ũrĩte gĩtheri. Ona ũrĩte kanyama ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthebeyũka mĩanga. Mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte. Tigagai kũmakio nĩ andũ. Kaingĩ na kaingĩ roho nĩ wĩyaragia ũrĩa mũndũ atariĩ. Ũkenda kũigĩrĩra andũ na kũũkuithia andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tarĩu roho wa hiti ndũrĩ Gĩkũyũ-inĩ. Roho wa hiti rĩ ndũrĩ Gĩkũyũ-inĩ andũ a Ngai. Roho wa hiti wĩna arĩa me wathani-inĩ. Nĩ kwĩyaria mareyari nĩ ndaimono iroima. Mũguo mũtikahĩngĩke na mũtikae kũmaka. Nĩ deliverance na megwĩkwo yothe nĩ mwene hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macoke marangĩrĩrio tĩri-inĩ. Mũrĩ metha mũmage. Bwana asifiwe sana. Tau niĩ ndĩrathebeyũka kĩrĩa ndĩte kĩa wega wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ niĩ njiyũrĩtwo tu nĩ wega wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ wa wega wa Ngai rĩ, mũtigĩũke tũgitĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo, nawe ũgitĩre kĩrĩa wĩ nakĩo. Korwo ndĩ na matũkũya na ũrimũ, mũngĩra no ũyũ mũthuri nĩ akĩgire ũyũ mũthuri rĩ. Na tondũ roho ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa Ngai na nĩ mũtheru,
no nginya ndĩwarie. Tigai kũmakio nĩ roho wa hiti. Nĩ wakuga ithuĩ tũrĩ akoroku, no ũrenda kuoya mũrigo ũcio kuithia andũ angĩ ndware. Ithuĩ tũtingĩũkua. Ai, tũtingĩũkua. Mwathani arogocwo. Gĩkũyũ ti hiti. Gĩkũyũ nĩ kĩo, kwĩrutĩra wĩra, kwĩhangia, Bwana asifiwe sana, na ũgĩ. Ta rĩu inyuĩ mwĩ kũu mũrĩ Hiramu, mũtikomaga. By the way, ciringi andũ aya ĩkĩoneka nĩ kũng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme mũgima wĩna mbia cokia kĩagwĩte hiti, ndũrĩ hiti we. Nĩwe hiti, nĩ roho ũreyaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na ithuĩ tũkũgitĩra kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩo kĩa nyũmba ya Ngai nĩkĩo gĩtũrĩaga. Kiugo gĩkĩ no nginya tũkĩgitĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona kĩrĩa kĩratũma ũingĩre woro-inĩ, nĩ kwenda Ngai, nĩ kĩheo kwenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kiu nĩ kĩheo hetwo, atĩ no ndĩrenda kũigua tu. Mũhunjia ũrĩa ũnegenagĩra ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, akĩenda andũ othe makorwo marĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa aroiga. Na ũgakirĩrĩria tu. Na harĩa warumwo kĩrumi kĩu gĩkanjĩra rĩera-inĩ, wetwo hiti ngoiga nĩ ndekĩra X, return to the sender. Hiti cikaraga gĩthaka, ithuĩ tũikaraga mĩciĩ. Na tũtirĩ roho wa hiti. Ithuĩ tũtirĩ roho wa mũtĩrĩ. Mwathani arogocwo. Twĩna iheo ingĩ njega tũhetwo nĩ awa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogocwo. Rekei tũgitĩre kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ witũ nĩgetha tũkinyie haha tũkinyĩtie. Gitĩra kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha gũkinyie bũrũri-inĩ ũcio gũkinyĩtie. Kĩgitĩre. Gitĩra kiugo gĩkĩ. Tondũ nĩ mwĩto wetirwo nĩ Ngai. Nĩ gũthurwo wathurirwo nĩ Ngai. Nĩ kwamũrwo wamũrirwo nĩ Ngai. Na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, iheo cia Ngai itiheagwo igũta. Mũndũ wothe wĩ kĩheo kĩa mũthemba wa mwanya, ũmenye ti kĩgũta, ũguo we ndũrĩ kĩgũta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ wa hinya na ũnene waku, tũteithie kũhota kũgitĩra mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo. Tũteithie kũhota kũgitĩra kiugo gĩaku. Tũteithie kũhota kũgitĩra wĩra ũyũ. Nĩ thengio Ngai. Mwĩto ũrĩa twĩtĩte wĩruo, tũteithie kũhota kũũgitĩra. Tũteithie kũhota kũũmenyerera. Tũteithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twanagitĩra mawĩra maitũ na magathira. Twanagitĩra biacara citũ na ikahuna. Twanagitĩra maũndũ marĩa me maitũ na twanamahitha mũno, no magathata. Tũteithie kũhota kũhitha mwĩto witũ na kũũgitĩra mũno na kũũrangĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, twanarumĩrwo kĩo kĩa nyũmba yaku Ngai. Twanacinũrĩrwo wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tondũ tũgĩcinũrwo ti gũcoka ũcokete mũtharaba-inĩ, nĩwe oimire mũtharaba-inĩ. Na rũgendo rwa mũtharaba nĩkuo wacinũrĩirwo mũno, nĩkuo wanyũrũrĩirio mũno, ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũgĩcinũrwo wacinũrĩtwo mbere, tũkĩnyũrũrio wanyũrũrĩtio nginya nĩ athamaki.
uguo kinyururi gitu ni wakuire giothe ruthuro rwitu ni wakuire ruothe gucinurwo gwitu ni wakuire guothe ruothe ithuĩ nĩ kũgitĩra tũkũgitĩra roho waku mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ kũgitĩra tũkũgitĩra mwĩta ũrĩa twĩtĩte naguo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno kĩheo kĩa wĩra waku nĩkĩo tũkũgitĩra kiugo gĩaku nĩkĩo tũkũgitĩra ũnene waku nĩguo tũkũgitĩra mũrĩithi ũrĩ tha Jesu kĩgongona kĩama nĩ twanyiha mũno tũgĩkwĩra nĩ twaigua na nĩ twamenya nĩ tũbatiĩ kũgitĩra mwĩto witũ ũrĩa twĩtĩte naguo o ta ũrĩa tũgitagĩra indo iria tuonaga wĩra-inĩ wa moko maitũ no icio nĩ ithiraga na nĩ tũcitigaga no ũhonokio ndũgathira ona atĩa kiugo gĩaku gĩtigathira ona atĩa gĩgathamaka nginya rĩrĩa tũkomete gĩgathamaka nginya rĩrĩa tũgakinya ikenero gĩgũtũũra gĩthamakaga tene na tene we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama twĩ harĩ we rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ tũtikwĩhoka ngai ingĩ we nĩwe tũkwĩhoka we nĩwe tũkwambararia we nĩwe ũgitĩri witũ we nĩwe ũtũhete iheo cia gũgũteithia na cia gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7 mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa mwana wa ngoriai mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana
mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ni mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno. No tũraririkanio ũhoro wa Monday Prayers mũthenya wa Friday, na no tũkũririkanio ũhoro wa Jambo Radio mũthenya wa rũciũ, na nĩ njũĩ nĩ ngũkĩnyita riboti wega ũmũthĩ.
technical problems tũtiagaga macini-inĩ ici, no nĩ njũĩ Ngai no egũgĩteithia. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na tũrahoya protection over our calling. Ngai tũteithie, tũgitĩre, tũrũwĩrĩre harĩ mwĩto ũrĩa twĩtĩte na kĩheo kĩrĩa tũhete. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ for now tũramba kũhũthĩra paybill number ĩno ya 88100. Nĩ mũrata wa Ngai, na we nĩwe mũrata wa Ngai, niĩ mũrata wa Ngai. Nĩ gũcokio, tacokia hanini paybill number ya 88100. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũramba kũhũthĩra for now, kamũira iyo ingĩ tũkĩrĩkĩrĩirie maũndũ 1 2 3. Ĩyo nĩyo tũrahũthĩra 88100, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mamĩmenyerete. Ĩkoragwo yandĩkĩtwo ũguo, mũrata wa Ngai Network Limited. Ũguo paybill number nĩ ĩyo 88100 443464, account number. Kamũira ĩyo ĩngĩ ĩkũrutĩrwo wĩra, kwĩna maũndũ meho mabatarĩte gũkiriywo wega na gũtherio wega. Ũguo ĩno ndĩgũkũhĩngĩca, ndĩgũkũhĩnga, na nĩkĩo ndamĩ introduce tene kahora kahora, tũtigateng'ere rĩrĩa gũtukire. Ngwĩraga ndiendaga gũteng'era rĩrĩa gũtukire, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ gũkũ na arĩa mahotaga kũhũthĩra paybill number. Account icio ingĩ iticenjetie na itigũcenjia, namba cia thimũ iticenjetie na itigũcenjia, but account number no icenjie hani. Na ti mũno, wona yatiga gũkwama ũrĩa ĩrakwama nĩ ngũmwĩra, to for now nĩ ĩrakwama mũno, nĩgetha tũmenye thĩna wĩha, na tũmenye kana nĩ kũhakwo kana nĩ kĩ, tondũ ũici no mũingĩ. Ũici nĩ mũingĩ mũno. Ĩrakwamũrwo ĩgakwama, ĩgakwamũrwo ĩgakwama. Rĩu tũtingĩhotaga gũtinda hau all through. Neno tondũ ndĩrakwama 88100 nĩ ya NCBA, nĩ njega, nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩratũtindia mũno Safaricom, na wĩra twĩna mũingĩ, na ũgetio gĩkĩ, o kĩrĩa ũretĩtio ira no kĩo ũgetio rũciũ. Na niĩ tani wĩra, na ici nĩcio wĩtwaraga direct. Wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa Ngai ahete. Ta rĩu mũthĩ na mũcemanio wa mabishop mahũrĩte thimũ, akuma Kitengera, akuma Kiserian, akuma kũndũ gũtiganĩte, a makanitha tofauti, na magĩũka mokaga. Gĩkũyũ kiugaga hũthia ũhoro, mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio. Na ndirĩ mũndũ ũnyũnũhaga, na ndirĩ mũndũ ũthinĩkanagia. Na angĩ ao matũmĩtwo nĩ ahunjia prominent mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ kũĩkaine o nĩ mekũnginyĩra, na ndikararagia. Mbũri ĩtangĩaka birũ nyama ciayo na rũa, ĩngĩrĩagwo nĩ mwĩhĩtũkĩri, nĩ mũndũ o wothe wahĩtũka akona nyama akerirĩria akarenga kĩnukuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu ndingĩhotaga gũtindaga Safaricom ngĩũria ciũria, nũkire raini, ndingĩhota. Ũguo nawe waigua nĩ ũhũthie ũhoro ũcio,
tondu ni uhoro muhuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondu tũrĩ o ũrutani-inĩ wa kũgitĩra, woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nawe kĩngitĩre hau. Mwathani arogocwo. Na thimũ ciakwa itirĩ na thĩna. Harĩa hararehe thĩna nĩyo paybill number ya 41981. Gũtinda ũgĩtio document ici na gũtirĩ hatarĩ document. No ũkona hena ũndũ ũtaroka sawa. Na mũtigetigĩre. Tũtirĩ thirikari-inĩ njega atĩ ya kũganwo ya kũhũrĩrwo rũhĩ. Makofi. Waheshimiwa watakatifu. Twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya rĩrĩa igũrũ rĩgwathana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ, na ngwĩciria hau ha paybill nĩ mwanyita na nĩ mwaigua, na no ũndũ ũmwe, no nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie kahora. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ 3. He kiugo ndĩrahũthĩrire, na nĩkĩo gĩtũmĩte atungatĩri arĩa mathikagĩrĩria manjethe. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Andũ a Ngai, kĩmbu-rĩ gĩtiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Kĩmbu nĩkĩo chameleon. Na gĩtagwo chameleon tondũ nĩ gatongu ũhoro-inĩ wa marangi. Ngiuga atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, na nditondoiraga, ngĩaria ũrathi wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩmbu gĩtiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Niĩ nĩ niĩ ndakuĩrĩirwo. Na nĩ kĩmenyaga hĩndĩ yakĩo ya gũcenjia kara, nĩgetha kĩhithe thũ. Na atungatĩri mangĩigua ndaria mũgambo mũritũ, Ngai amarathime arĩa mateng'eraga gũka kũria woiga atĩa ta tũtarĩrie. Na ndiĩtĩkagĩrio thĩ, tondũ nĩ kũrĩ angĩ mokaga na mbara. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩra nĩ ngũgwĩta we, nĩ ngũgwĩta. Ta tũtarĩrie ũhoro ũcio. Tondũ nĩ ũramakiria andũ handũ tũrarĩ mũcemanio. The Bishop Githiri aroigire atĩrĩrĩ, kĩmbu ti gĩkuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Na kĩna ũũgĩ wa kũmenya hĩndĩ ya ũgwati. No andũ a Ngai no mĩtwe mararuta. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio. Nĩ gwĩtĩkĩrio njĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai. Kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Reke ngũcokerere rĩngĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio. Kuona wara wothe wa ngoma. Ti andũ othe metĩkagĩrio kuona wara wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Rĩu haha mũtego wa kĩmbu andũ a Ngai ndũkamũnyitũkie, tondũ we nĩwe mũkuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Kĩmbu ti gĩkuĩre mũtharaba-inĩ. Na kĩna ũũgĩ wa kũmenya hĩndĩ ya ũgwati yakinya gĩgecenjia kara, gĩkegarũra. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aiguaga. Na tondũ Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kuona wara wothe wa ngoma, Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kuona mĩtego yothe ĩrĩa andũ ake mategeirwo na ĩrĩa kanitha etegeirwo, ndingĩaga kwaria.
Bwana asifiwe sana. Na ndingĩaga kuga. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ 3 tareke twambĩrĩrie 1, no ndenda tũrore mũno no ritũ kamũra-inĩ ga 3. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, tũhoyagĩrei nĩguo ũhoro wa Mwathani ũtambage narua, na ũkumagio o ta ũrĩa ũtũire ũkumagio kũu kwanyu. Maya nĩ marũa marĩa maandĩkĩirwo Athesalonike nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo, agĩikia prayer request, akĩmera ngũrĩkĩrĩria na inyuĩ Athesalonike aya, na ndĩmwĩta marĩtwa maya ariũ a ithe witũ, arĩ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, tũhoyagĩrei nĩguo ũhoro wa Mwathani ũtambage narua. Na tondũ wĩna kĩheo gĩa gũtũhoera rĩ, hitha kĩheo kĩu no tũhoere, no kumagio o ta ũrĩa ũtũire ũkumagio kũu kwanyu. Na ningĩ atĩ tũhonokio kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhoto. Nĩ kũrĩ andũ matangĩigua kĩhoto. Ta rĩu we nĩ ũiguaga kĩhoto, no ũgathikĩrĩria na ũkanyita kĩhoto. Ta rĩu no ũranyita kĩhoto kĩa paybill namba ĩyo, ũkona na nĩma tũtibatiĩ gũtindagia bishop witũ raini-inĩ. Kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhoto, ona arĩa oru, nĩ gũkorwo ti andũ othe metĩkĩtie, ugai ameni. Ti andũ othe metĩkĩtie, na ti andũ othe me kĩhoto kĩa wĩtĩkio. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 3, ĩndĩ Mwathani, haha uge ameni nene, ĩndĩ Mwathani nĩ wa kwĩhokeka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wa kwĩhokeka. Nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega na mũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũyũ nĩwe ũgũtũma tũikare tũrũmĩte wega iheo-inĩ citũ. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũma tũikare tũrũmĩte wega na agitĩre iheo citũ kũrĩ ũrĩa mũũru, agitĩre ũtungata witũ kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũyũ Ngai nĩwe ũgũtũma ũikare we ũrũmĩte wega. Nĩwe ũgũtũma we ũikare ũrũmĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũma ũikare ũrũmĩte wega. Na nĩwe ũgũtũma kĩheo kĩu gĩaku gĩikare kĩrũmĩte wega. Nĩwe ũgũtũma ũtungata ũcio waku ũikare ũrũmĩte wega. Na agitĩre kĩheo kĩu na ũhonokio ũcio waku kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ĩndĩ ũyũ Mwathani nĩ wa kwĩhokeka. Nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega na mũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngai arogitĩra kũrĩ ũrĩa mũũru. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ kĩhoto, hena kĩhoto kĩa ũgitĩre kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie Mwathani, gitĩra no gitĩre kĩheo gĩakwa kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao kĩgitĩre kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Mũrakĩona kũrĩ ona andũ mararahũra ngomi. Mũrakĩona kũrĩ ona andũ mararuta magongona matarĩ ma kũgocithia Ngai witũ. Ngai ndagitĩre maroho maitũ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Ũngĩkĩremwo nĩ kwĩgitĩra, Ngai ũyũ nĩwe ũngĩkũgitĩra.
Ngai ũyũ nĩwe ũngĩgitĩra korwo ĩyo yaku. Ngai ũyũ nĩwe ũkũgitĩra roho waku ũcio wĩ thĩinĩ waku, roho ũcio mũtheru wa Ngai nĩwe ũgũkũgitĩra na agitĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kũrĩ andũ aya matetĩkĩtie. We no ũremwo nĩ kwĩgitĩra, ĩra Ngai agitĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. We indo iria ũhotaga kũgitĩra tũigua nĩ tũmĩguongo. Ngai arotũteithia. Na nĩ twĩhokete Mwathani ũhoro-inĩ wanyu atĩ gwĩka nĩ mwĩkaga, ona mũgũtũũra o mwĩkaga maũndũ marĩa tũmwathaga. Na nĩ twĩhokete Mwathani ũhoro-inĩ wanyu wa atĩ gwĩka nĩ mwĩkaga, ona mũgũtũũra o mwĩkaga maũndũ marĩa tũmwathaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũgitĩra kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhoto. Ngai arogitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie na arĩa matangĩigua kĩhoto. Na tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokeka, gitĩra mwĩta ũrĩa ũtwĩtĩte Mwathani. Gitĩra kĩgongona gĩaku. Gitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ we wĩ Ngai wa kwĩhokeka. Wĩ Ngai wa kwĩhokeka. Gitĩra iheo ciaku, gitĩra wĩra waku. Gitĩra ũtungata ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kũgĩa na muonere wa kĩroho, tondũ nĩ ũkuonagia haraihu. Nĩ wega kũgĩa na mũiguĩre wa kĩroho, tondũ nĩ ũiguaga mũiguĩre wa kĩroho. Ngai ũyũ arogitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na akĩgitĩre kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhoto. Ngai ũyũ arogitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, na akĩgitĩre kũrĩ andũ arĩa matangĩigua kĩhoto. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra matunda marĩa marĩ thĩinĩ witũ tha ma Roho Mũtheru, amagitĩre tu. Mwathani arohingia kiugo gĩkĩ gĩake. Ngai arohingia na tũiguĩre na twamũkĩrie twakaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Ĩndĩ Mwathani nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega na mũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũyũ Ngai wa kwĩhokeka nĩwe ũkũgitĩra kĩheo gitũ, nĩwe ũkũgitĩra koro itũ, nĩwe ũkũgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ Ngai wa kwĩhokeka. Ngai ndacenjagia. Ngai ũyũ wa kwĩhokeka ndacenjagia. Ngai ũyũ wa kwĩhokeka ndagarũrũkaga. Na nĩ Ngai mwega. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ wĩ wa kwĩhokeka, mabataro maitũ mothe twamanengerana na kũrĩ we. Ngai tondũ wĩ wa kwĩhokeka, tũgitĩre kũrĩ ũrĩa mũũru, ũrĩa ũtũmaga tũthũkie ngwatanĩro itũ nawe Mwathani, tũgitĩre kũrĩ we. Ngai tondũ wĩ wa kwĩhokeka, tũgitĩre kũrĩ maroho marĩa maninanaga na marĩa mathahagia na marĩa mathatagia na marĩa mathekanagĩrĩra.
ndiroigire nĩtũkwaria ũhoro wa mĩtheko. Nĩ andũ aigana mana kũnyũrũria nĩ tondũ wa ũhonokio? Nĩ andũ aigana mana gũthekerera nĩ tondũ wa ũhonokio? Tiwe wa mbere. Nuhu athekereirwo nĩ andũ agima, athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana. Fashion ya Nuhu agĩaka thabina yarĩ mĩtheko. Ĩyo nĩyo yarĩ fashion. Kai muone gathuri kena haha. Tekaroiga atĩ mbura ĩkura. Ithuĩ tũramwĩre tũtikwenda wana nĩ tũkahaica mĩtĩ twĩhonokie. Ona irĩma kamburebe gakorwo ĩhana atĩa. Mĩtheko nĩ ĩrĩ kĩnyũrũri. Ndanathekererwo. Wanathekererwo. Wanonwo toteciragia no nĩ wĩciragia wega. Wanonwo totakinyanĩrĩtie ithimi no nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai arohitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtigathũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ngai arohitha mwĩta ũrĩa gwĩtĩte ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ngai arohitha ũhonokio waku ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Na ndũkae kwagagio nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Na andũ arĩa matarĩ kĩhoto. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ kĩhoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ kĩhoto ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ũyũ arotũthara na thara iheo citũ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Arotũtigithũkania nao. Tondũ ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ũhoro wĩ hinya. Ngoro na kanua na maitho na matũ nĩ ihenanagia. Ngoro no ĩkũhenie. Nawe wĩcirie ũhenie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre gũkũ thĩ nĩ egũtũũra. No gĩkĩ kiugo gĩtitũhenagia. Ũyũ ũhoro ndũtũhenagio, tũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ wa kĩhoto na nĩ wa kwĩhokeka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1. Tacoka na thutha hanini ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1. Njũĩ nĩ wakinya hau. Arĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Haha mariganĩtie na mũrũ wa ithe Isaia. Taingĩra Jeremia 1. Taingĩra raini ya 8. Jeremia 1 raini ya 8. Na raini ya 9. Jeremia 1 nĩ mwakinya hau andũ a Ngai. Ĩroiga atĩrĩrĩ, menya ũmetigĩre. Nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ngũhonokie. Ũguo ũkũhonokio hamwe na kĩheo gĩaku. Tiga gwĩtigĩra acio matarĩ kĩhoto. Tiga gwĩtigĩra acio mahũthagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Menya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Tũranĩrĩra na mũgambo mũnene. Timenya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga.
Oguo Ngai nĩ egũkũhonokeria kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ngai nĩ egũkũgitĩra koro-inĩ ĩno yaku. Uguo ndũgetigĩre mũndũ. Jeremia mwĩto-inĩ wake akĩrwo nĩ Ngai ndũgetigĩre mũndũ. Menya wĩtigĩre andũ aya Jeremia. Niĩ ndĩ hamwe nawe. Ngũhonokie kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngũhonokie kũrĩ andũ aya matarĩ kĩhoto. Ngũhonokie kũrĩ andũ aya matetĩkĩtie. Jeremia ndĩ hamwe nawe. Ngũhonokie kũrĩ andũ aya matarĩ kĩhoto. Ngũhonokie kũrĩ atumia aya Pathirosi matarĩ kĩhoto. Ngũhonokie kũrĩ andũ aya matetĩkĩtie Jeremia. Atĩ menya ũmetigĩre Jeremia. Andũ aya mathatagia wĩra wakwa, menya ũmetigĩre. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. We nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Menya wĩtigĩre maroho ma andũ acio matetĩkĩtie. Menya wĩtigĩre andũ acio matarĩ kĩhoto. Acio twathoma ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Twathoma ũhoro wao thĩinĩ wa Athesalonike wa kerĩ. 3 ũthome yothe. Na nĩkĩo twacoka na thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia. Nĩgetha ũigue ũrĩa omĩrĩirio nĩ Ngai. Tondũ nake athiaga gũtũngana na andũ arĩa matetĩkĩtie. Na andũ a gũthekerera kĩheo gĩake. Na andũ a gũthekerera ũtungata wake. Na andũ a kũnyũrũria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Tarora ta mũndũ ũgwĩtwo Pashuri thĩinĩ wa Jeremia 21. Aiguire mũgambo wa Jeremia nĩ wagacĩra gũkĩra wake, na arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Akĩhũrithia Jeremia na akĩmũikithia irima. Mũthenya ũyũ ũngĩ Pashuri agĩthiĩ kũrutithia Jeremia. Agĩkora ũnabii ti muohe, tondũ kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Akĩmwĩta kĩũndũ gĩa kũguoyohia, akĩmwĩta magori misabibu. Kĩũndũ gĩa kũguoyohania. Iũndũ ici cia kũguoyohania tũtigaciĩtigĩre. Tũtikae gwĩtigĩra magori misabibu. Tondũ igondo cia kũguoyohania. Kĩata ũkorwo gĩkĩmigori misabibu gĩtumia kana gĩthuri. Ndũkae gũgĩtigĩra na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtigathire. Na gĩtikae kũninwo nĩ kĩmigori misabibu. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai menya metigĩre. Menya wĩtigĩre magori misabibu we. Menya wĩtigĩre arĩa monuhaga mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra. Menya wĩtigĩre arĩa makwendagĩrwo ũũru mũtheri. Menya wĩtigĩre arĩa mendaga downfall yaku. Ndũkametigĩre. Bwana asifiwe sana. Menya wĩtigĩre andũ arĩa mahenanagia igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku. Menya wĩtigĩre andũ arĩa magũtuĩragia. Ona arĩa matũmaga ciana igũtuĩrie. Ona arĩa matũmaga andũ agima magũtuĩrie. Na matigũtuĩragia kana nĩ ũrĩire, kana nĩ wĩthambire, kana nĩ ũnyuire. He maũndũ matagũtuĩragia. Hena maũndũ matoiga tondũ tũikara ũguo rĩ. Bishop witũ nĩ ethambire. Maũndũ macio matituĩragia. No mũtwarĩire maĩ bafu. No mũhũrĩire nguo bathi. Maũndũ macio matituĩragia. No mũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Matuĩragia maũndũ marĩa marenda. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai menya ũmetigĩre.
Na tondu ni woka utherete o bishop ri uhurirwo kiratu rangi nu matitwiragia maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha. Maundu maria matwiragio ni morimu. Jeremia akirwo ni Ngai, menya witigire andu aya ni amagori, ni migori misabibu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni unyuire gacai, matitwiragia kana ni urire kana ni unyuire. Aregire guka niki? Karathire ku? Ucio no ngathiete nditi. Menya witigire miario ya gukuguoyohia. Menya witigire. Ngai witu arotuiguirira tha. Menya metigire ni gukorwo ndi hamwe nawe nguhonokie. Uguo niguo Jehova ekuga. Hindi iyo Jehova agigitamburukia guoko gwake akihutia kanua ka Jeremia. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua. Ndũmĩrĩri ĩno wĩkĩrĩtwo kanua nĩ Ngai mĩgitĩre gũkĩra ũrĩa wanagitĩra indo ciaku cia bata, gũkĩra ũrĩa wanagitĩra mataitũ ndi maku. Ũgĩ ũyũ ũhetwo nĩ Mwathani ũgitĩre, tondũ Ngai nĩguo kwatambũrũkirie. Agĩtambũrũkia guoko akĩhutia kanua ka Jeremia. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa. Ndũmĩrĩri ĩno yekĩrirwo kanua-inĩ gakwa nĩ Jehova to nginya ĩkenie andũ othe, ĩgũkenia arĩa mũrĩa muoyo-inĩ. Nĩ gwĩkĩrwo yekĩrirwo nĩ Jehova. Yaku nĩ gwĩkĩrwo yekĩrirwo nĩ Jehova. Ũtungata ũcio wĩnaguo wehokeirwo nĩ Jehova nĩguo kwatambũrũkirie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We kũhota kuga Jesu nĩ Mwathani na ũgathomera andũ kiugo kĩa Ngai na ũkamahunjĩria, nĩguo ko watambũrũkĩirio nĩ Ngai. Gitĩra koro ĩyo yahutirio na guoko kwa Ngai. Gitĩra mwĩto ũcio wetirwo na Ngai gũkũigĩrĩra guoko gwake. Ugitire na ndukamake na ndukae gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩto ũrĩa ndetirwo nĩ Ngai ndikae gwĩtigĩra. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, niĩ ta niĩ ndingĩenda ũndũ ndĩraheo chance. Niĩ ingĩaga gũcambio na ingĩaga kũhũrwo ma ndingĩhoya. Woi, ĩyo nĩ diet. Gũkĩrĩrwo, kũmenwo, kũrumwo, kwarĩrĩrwo, ĩyo nĩ fertilizer. Ĩmwe nĩ CAN, ĩngĩ nĩ euphoria, ĩngĩ nĩ ndawa cia kũhũra tũgunyũ nĩgetha mũmera ũthakare. Haleluya. Nĩkĩo Ngai aranjĩra menya ũmetigĩre. Gĩthirĩ, menya ũmetigĩre. We, ta wĩĩte rĩtwa rĩaku, menya ũmetigĩre. Ningĩ gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. To kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo kĩranjĩra, na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ gĩaku. Na no nginya ngitĩre koro ũrĩa ndĩ nayo, nawe no nginya ũgitĩre kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ. Wega wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Menyai mwĩtigĩre. Na ndũkae gwĩka ũndũ ũkenia andũ. Gitĩra koro ĩyo Ngai agwĩtire nayo. Mwĩto ũcio Ngai agwĩtire, agĩkũhutia akiuga nĩ ndũmĩrĩri yakwa ndaigĩrĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Mĩtware wega na ũmĩkinyie wega mũthenya barigici. Na ndũkũmĩkinyia kũrĩ andũ arĩa marakwenda. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa Jeremia na atumia Pathirosi? Akĩmwĩra ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũcio waku. Acio nĩo tũthuragĩrwo.
Bwana asifiwe sana. Nacio nĩo matũmaga twamũrwo atumia pathirosi makĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩgũthikĩrĩria we. Ithuĩ he Ngai ĩrĩa tũthikagĩrĩria ya mũndũ wanja, Ngai ya riũa. Bwana asifiwe sana. Jeremia, menya ũmetigĩre. Mwarĩ wa ithe witũ, menya ũmetigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ menya ũmetigĩre, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marĩ ũru, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marĩ ngũrũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya matarĩ kĩhoto, gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mũũru. Ngai ahonokie, na Ngai nĩ atũhonoketie. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra na ũgitĩre kĩu Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha akwamũre, nĩgetha akũhonokie, ona nĩgetha agũkinyie hau agũkinyĩtie. Kĩu Ngai onire thĩinĩ waku kĩmenyerere. Kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ wakwa ndĩkĩmenyerere. Hallelujah. Kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ wakwa ndĩkĩmenyerere mũno. Na ndũkae gwĩtigĩra, tondũ Ngai aranjĩra ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũretigĩra kĩ? Ũretigĩra magori misabibu? Ũretigĩra Pasuri? Ũretigĩra Jehoiakini? Ũretigĩra ithe wa Koni we? Ndũgetigĩre ithe wa Koni. Ithe wa Koni arĩ mũthamaki etagwo Jehoiakini, na mũriũ ũrĩa mũkũrũ etagwo Koni. Athengeirio thamaki nĩ tondũ wa Jeremia gũtarũrĩrwo gĩkũnjo nĩ ithe mena mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhe thayũ na amũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũgitĩre kĩu gĩ thĩinĩ waku, tondũ gĩekĩrirwo nĩ Mwathani mwega, nĩ Jesũ mũrĩithi, nĩ Ngai mwene ũtugi. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno. We wĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ Ngai mwega. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, no tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na mũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo kana mahinda ma kĩrathimo, na Ngai amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma Monthly Prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Tũgagĩkinya tene, nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ pastor in charge ũrĩa ũkoragwo kuo gwĩtwo Pastor Lucy, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega inyuothe. Ũguo ndamũtarĩria ũhoro wa paybill number for now, twambe tũhũthĩre yo 880-100. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Kaine kwa ulio etiolu nao ne makaigatwo na saitani wao amwe gutire betonga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe mũthenya ũcio
kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru